Thikũ 49 mbere ya gĩthurano mweri-inĩ wa kanana, mbũtũ cia UDA rĩu irĩ ihenya-inĩ kwĩyũrĩria gĩkabũ gĩa kura kaunti-inĩ ya Murang'a. Seneta Irũngũ Kang'ata na ũrĩa ũramereria mata gĩturwa kĩa ũgavana akinyabara mĩhang'o ĩno ya kuha mũingĩ. Ĩho kiumia kĩmwe kuma mbũtũ cia matũũra-inĩ cia rugũrio kaunti-inĩ ĩno, ateti Betty Maina ũrĩa ũtanyĩte gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia na John Nyũtũ ũrĩa ũramereria gĩturwa kĩa ũseneta Mata merĩte aikari a Kĩgumo atĩ mangĩkamathura sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũgĩa na riri. Kĩgumo tũtirĩ na maũndũ maingĩ, nĩ kũnyorokia tũgathiĩ tũthondete kũnyoro nĩ mũkuga gũkũ Kĩgumo nĩ kũnyorokia kũndũ guothe nyamũ nĩ wheelbarrow kawĩra kanini nyamũ gathonga. Andũ aitũ arĩa mena mawathe mama marũmbũiyo. Mwena-inĩ wake Irũngũ Kang'ata augĩte ũrĩmi na makĩria macani, kahũa ona iria nĩ ũkwagĩrithio makĩria na njĩra ya kũhe arĩmi ngombo ona kũmacarĩria thoko. Kwĩrĩ matunyĩtwo mbeca cia ngĩthiĩ igoti ngĩng'ang'ana wa iria makĩrekererio mbeca ciao, na rĩrĩa twameheririe mathĩna-inĩ macio thaa ici marehagwo ciringi 45 o rita. Tũramũ promise mwatũthura iria rĩa Murang'a itikagwa thĩ wa ciringi 45 o rita. Iria rĩarehe thĩna ngamũria gavana nĩkĩ nĩ nakũ kana nĩ atĩa, na maũndũ mothe tũtigĩrĩre nĩ anengere ma MCA Ward Fund. Na nĩguo gũtigĩrĩra mbeca cia mũingĩ itinogomio, John Nyũtũ augĩte atĩ nĩ arĩthũrimaga mĩhang'o yothe ya thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra gũtirĩ tabarĩra ya koma ona kana kwaga gũkinyanĩria wendi wa aikari a Murang'a. Wĩra wakwa nĩ kũririkanagia gavana maũndũ. Tũcoke tuge mũndũ ũrĩa twĩkĩte wega na tũĩ no tũnyitanĩrĩre atĩ tũtikũmũhe kura. Niĩ ĩyo njĩra ndigũthiĩ na ngũmwĩra andũ atũ a Kĩgumo mwatũhe gĩtĩ na mwathura Ruto tũgatigĩrĩra onake nĩ atũteithia. Kambeini ici ciũkĩte thikũ igĩrĩ tu kuma ngwatanĩro ya Azimio yatuĩkania matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Marenda kũndunya tigiti, nĩ tũramacindire kũrĩa igoti rĩa IEBC. O ũguo tũracindire tũraheo tigiti, hĩndĩ ĩno tũrathiĩte igoti rĩa IEBC noguo Sakaja akũmacinda Nairobi. Iribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.